Nĩ aikari a itũra rĩa Kĩmandĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga Central arĩa monganĩte barabara-inĩ nene ya kuma Kĩandieri gũthiĩ Gakoigo thutha wa kũiywo kwa ng'ombe ĩrĩa ĩcokete gũthĩnjĩrwo makinya-inĩ manini kuma mũciĩ-inĩ ũrĩa iyĩtwo, gũkũ aikari aya makiuga atĩ thĩna ũyũ nĩ ũtuĩkĩte kĩgio kũrĩ o. Gũgĩũka gũkĩa, at least nĩyo ndanyita report kana gũkũ na kũrĩa tũtakoma neighbor atĩ ng'ombe yake nayo nĩ ĩgũthiaga ũtukũ na ndoka ndakora kweri ng'ombe nĩ ndinie nginya ngingo no ti ndinie ngingo biũ. Koguo mwene ndamũria na njĩra ũrĩa mũtumia aiguire ng'ombe ta ĩratũrũba etana na eta mũthuri wake, mũthuri auma auma na toci athiaga mũgũnda aga ng'ombe mwena ũcio agĩcoka barabara ng'ombe yamũmũrĩka na maitho agĩũka arĩa megũthĩnjaga rĩ makorwo nĩ matoroka. Maugĩte atĩ aici aya makoretwo makĩmagagia makĩria mahinda-inĩ ma ũtukũ na kũrĩa maraiya ng'ombe ici na gũcoka gũthĩnjĩra makinya-inĩ manini kuma kũrĩa maciya. Nĩ tũkoretwo na maũndũ aya ma ũici wa ng'ombe ũtukũ na mũthenya andũ matirakoma makĩbĩtana na aici ma ng'ombe. Ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũtuĩkĩte so much ũgatũgegia mũno tondũ o wiki o wiki ĩtĩrathira gũte ng'ombe ng'ombe nĩ yoragwa ĩgakua ĩgathĩnjĩrwo barabara. Rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũtuĩkĩte nĩ ũronania atĩrĩrĩ, security ĩ thĩ vanini, koguo nĩ tũkwenda security ĩrorwo na njĩra yagĩrĩire nĩgetha mũndũ aikarĩte mũciĩ agĩikara ena thayũ. Ũtukũ wa gũkĩa Jumaine ekinaĩ aya maiyĩte ng'ombe mũciĩ-inĩ ũyũ na kũrĩ igeria rĩao rĩa kũmĩthĩnja rĩringĩte ihiga kuona atĩ nĩ mahithũkĩirwo nĩ aikari ona gũtuĩka nĩ makũgeretie kũmĩng'ea. Tondũ ngũmũrĩkĩte ndĩ vandũ varaya, pengine andũ acio nĩ monire toci na mora. Rĩu ngĩkinya barĩa be ng'ombe gũtirĩ mũndũ ona ũmwe nyonire, na rĩu kuma hingo ĩyo nĩguo nyambĩrĩirie gwĩciria nĩ atĩa ingĩka, na andũ magĩũka, rĩu twageria gũtuĩria tuona gũtikĩ mũndũ tũngĩnyita, na rĩu ona nginya rĩu ng'ombe ĩyo ĩtirĩ ĩrakua no nĩ ng'ombe ĩtingĩkĩagĩra tondũ ĩtinĩirwe kĩongo o aba bakuhĩ barĩa ithecagĩrwo na kabiũ igĩthĩnjwo nĩbo ĩtinĩirio. Aikari makiuga atĩ ũici ũyũ nĩ wĩingĩhĩte amu ona imwe irathĩnjwo ũtukũ na mũico gũkuo na nduthi, makiuga atĩ gĩko kĩa ũmũthĩ nĩkĩo gĩa ica ikuhĩ kuona atĩ kiumia gĩthiru kũrĩ na ng'ombe ingĩ irathĩnjĩirwo mũgũnda-inĩ ĩngĩ mĩena ya Mũkengeria, makinya-inĩ manini kuma harĩa gĩko kĩa ũmũthĩ gĩtabanĩirio. Kwoguo itũra rĩrĩ rĩna thĩna ũcio na reke tuge security nĩ ĩkũbatara gũkorwo ĩna kaũndũ kangĩkwo tondũ kũngĩthiĩ ũguo no gũthũke mũno. Aikari marauga atĩ wĩkinaĩ ũyũ ndũbatiĩ kũhingĩrwo maitho nĩ honge cia ũgitĩri amu wahota kuongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ. Marauga atĩ nĩ thĩna wanjĩrĩirie mwaka mũthiru na ũkoretwo wongererekeire na matiramenya kũrĩa nyama cia mahiũ maya irakorwo igĩtwarwo. Ka mũndũ, I mean mũndũ ũrĩa ũroka gũtunywo he gatagatĩ-inĩ kao. We have headmen erĩ mwena wakwa wa kĩanda na headmen erĩ mwena wa rũgongo, na gũtirĩ ona ũmwe mbara ĩkinya. Tũmahũrĩire thimũ kuma o thaa 11 na hadi saa hii gũtirĩ ona ũmwe wĩyumĩrĩtie. It means nĩ mareme nĩ wĩra wao, na akorwo nĩ mareme nĩ wĩra wao then tũtikuona twĩna ũtongoria, tũtikuona twĩna security ona ĩmwe. Morĩtie honge cia ũgitĩri gũtacũkia makinya ma narua ta ũrĩa kwahotekeka kuona atĩ nĩ magagĩtio kũigana nĩ ekinaĩ aya. Na nĩ tũrarigwo ũrĩa tũgwĩka nĩ ũndũ wa mawaganu acio, ũkaigua rĩngĩ nĩ kũraiywo nginya ng'ombe ikarĩpwa. So no twende thirikari ĩtũnyitĩrĩre nginya mwena-inĩ wa security tũbote kũnyita anake acio ũguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmandĩ Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ.